Yes, gatho cia mwanya mwiroreri witu muthenya wa umuthi twagicoka ringi na tukiri na watoro wa matha uria thutha uyu no mundu uria aragikorwo akinengerwo ndumiriri cia bururi na turakireo nake muthenya ungi na aragikorwo akiheana ndumiriri arakiuga ati iguru rirauga Rigathi wa Gachagua ni makiagirwo gukorwo makinyitana na President Ruto acoke thirikari-ini tondu giti giake ki vacant kaire tuigue ndumiriri ingi nyingi amba ugeithia andu aya no kimere kuma itigana ndiratigite ugithie kuria State House twire thabari gikinyite ku nginyagia thaa ici. Aya, asante sana DPP niguo na aria angi othe Ngai amurathime na mweke wega. Ni twatiganirie hindi ĩngĩ ndathiaga State House. Yes na ngiambata ngirwo muthamaki Nyeri. Aya ni wakinyire? Ni ndakinyire no ngiki hwaini ni ngwigirwo wagithie kuria na ndakiri kuo appointment yakire ti appointment ndari nayo ni ngoretwo ngenda gukinyia ndumiriri mugambo wa Ngai ukinjira atiriri ona thina ti muthamaki tondu muthamaki ni andu aria me thutha wake na ngigwa mugambo wa Ngai wa kwariria muthamaki ni andu aria me thutha wake ri acio nio marabatara uhoro mauigue na uhoro wa gukinyira muthamaki ni uko wi raithi dikano wanyita koguo riu uhoro wa twarira muthamaki iragwo muthamaki ni andu aria me thutha wake ni andu aria mamurumiririe nio matuma mundu etwo muthamaki na andu acio manginyita uhoro ucio ri ona gukinya kwa muthamaki gukorwo ri uhoro muhuthu muno ningi umenye kiria gitumaga thii kwa muthamaki ri ndathia kumuhe uhoro wa Gachagua ni urabatara umucokie thirikari-ini yaku ni tondu nake Ngai ni amutwite muthamaki na njira yake na maundu maria mange mothe mekuo ri ni tondu wa kwaga kihoto. Ngai ni arakinyira kihoto kiriku Ngai ni arakinyira kihoto kiu no ndikireketie uhoro waku gatiriri Ngai ambitie na muthamaki ni amuhete ihinda ringi ria gwathana miaka ingi 7 koguo ngina thicio uranyitirira ati Ruto akwathana miaka 7 Ruto ni arathana ni urathana niwe urathana no nake Ngai ni arenda Gachagua andu ariku aramwenda hau ni riu Gachagua akiingira hau ri nake Kithure Kindiki athie ku nie ingiuga atiriri gutiri mundu Ngai ataguuririe kana gutiri mundu atonete utheri wa uria thina wothe wa bururi haria ukoretwo ri to nie ngiaria ndiraria uhoro wa ati Ngai ni arenda thayu bururi uriku na kihoto kiu no ri no nginya andu maricoka njira-ini yake ya kihoto Kithure Kindiki ri ti ati ndoi njira ciake cia haria agirirwo gukorwo ari ni oi ino wanyita ni oi na kiria kimurehete andu ikiri oho bado uguo ririro riake ti ati ni riagite tondu atigite giti giake mwana wa umotho kia internal security kire na Murkomen ni wanyita hau niho Ngai amuigi hau niho Ngai amuigire ndiuka ni wanyita koguo urenda kuga riu Kindiki akuma giti kia deputy president aingire giti kia minister wa security ndigatiriri ndikwenda kwaria uhoro niguo agirirwo uguo yani njira ni atiriri njira ti ati ni agite iyo niyo njira uhoro ri wa mono ngithikiriria wega ri Ngai arenda ngwatanira kirima kiriku ya kirima giki na undu ri wa mani atiriri ona wathia uguo ri no kuona wendo wanjia gucoka ona Kimani wa Icũng'wa meterere wone no mekwambia kuona na ni magitugi kia Ngai kia mauti Kenya ni Gachagua na aria othe mamuingatire no mari mwenda ndiuka no wanyita Ngai no akurehe uhoro wa ati mamwende nigetha erungu rwa muthamaki ri agie na gitio gia kuigana ucio niguo urathi uria wiho mundu wothe uraigua ni aramuruma kana ni wa mumbi kana ni wa mucoba kana ni kururia andu acio othe Ngai ni athiriirie wendo no kuma na kurio na no kuona metikira Gachagua na njira ya mwanya tondu Ngai ni wendo na Ngai arenda thayu bururi uriku bururi uyu haya we munabii ri ni turakionire kuria mwena wa Nyeri uria maundu maragithire o Gachagua urauga ati ni akwendwo ni andu aya no yarahuragwo kuria ngina rithathi cikihuragwo kanitha agukiendwo na njira iriku riu we kwanza kaire tuingire uria kwendwo ri we giko giki kia Gachagua kuhurirwo kanithari ukuona ta aria maramuhura kana ni njira imwe ya science ya cia kuonia Gachagua kaundu ni sign ya kumuonia na njira imwe na tete bara ciothe ciukaga cina uru wacio taruni no njuge atiriri bare ukorwirwo kanitha-ini ri ni tondu kanitha nayo ni thiite kora njira
taru ne ngwenda kwariria kanitha haria hothe andu maguthikiriria kanitha yagirwo gukorwo irugamite mwihitwa-ini wayo tondu kanitha ne irugamite muthamaki kanitha yagirwo gukorwo irugamite hari muthamaki nginya ona thaa ici yagirwo gukorwo irugamite hari mwihitwa-ini mandiko ma Ngai moigaga atiriri mundu angigwika uru umweke wera na riria uramweka wega ni makarame mwaki ureka atia uramuigirira riu gugu kanitha ndiagirwo gukorwo i mwena wa opposition ati ringi ni saidite na gacha yagirwo gukorwo irugamite gwe tithio turi mwena wa muthamaki koguo na njira ingi no nyende kwira mundu uria wathikiriria ati kana kanitha yo yenyewe bare yo yukite tondu ringi kanitha ni yagite kurugama mwena uria wi waki wi wayo koguo no tuge ni Ngai arapanish kanitha Ngai ni arapanish kanitha na ni akomepanish nginya kanitha irirugama haria hamiagiriire tondu kanitha yothe yagirwo gukorwo irugamite mwena wao wa thirikari na thirikari irauga tutam ndauga atiriri thirikari urakiuga kanitha ri abe ngurehe wega ndukauge guo ndukambe guthie muno kanitha yagirwo gukorwo i mwihitwa-ini ni kuga atiriri muthamaki ehitithirio na nyitirirwo ni kanitha oe gitikiriku ugu kanitha yagirwo kurugama mwihitwa-ini wayo urathirira ki 2027 riu na guku ndikana manyita hau niho kanitha yagirwo kwerugamiriire ati ithu ni twathurire muthamaki uriku ono korondo ni maranegena mena mauru na guti mundu tarona uru wothe ureko no kanitha yagirwo kwerugamire mwihitwa-ini nigetha Ngai akone aracirithia mundu uria urehia ri aramucirithia kanitha i mwihitwa-ini wayo irugamiriire hau ndikana manyita tondu bara ndungiuma riu kanitha yarugama mwena uria ri yatuika ahuria siasa ndikana manyita ekio rona ri Ngai ona ni ndara ni tikuhingica arahingica ndunjagirwo kurugama ta mundu wa Ngai mwena wa thirikari ni ma thirikari ringi no yagukorwo igika uria andu marenda kana ona ni uria ringi igikorwo ngienda no Ngai anjathite guikara hau uguo nigetha Ngai agacira wakwa na ngoro ngauga na muthamaki ndanandwara wega Ngai akanjiririra ndioha urio hau no ndoima ndarugama mwena uria nani ngwahana ta muteti bururi uriku uguo no njuge kanitha iria kuria uguo urona bare irathira irageire hori ni ati kanitha ona ni rendo iruge mithire yayo yambe irugame haria hagiriire na yeterere Ngai mwena uria athanite tondu muthamaki no egucoka giti-ini kiriku giki koguo ko ni kuga kanitha itiagirwo gukorwo cigitikira Rigathi wa Gachagua oke akorwo agithoma nao tondu Rigathi e opposition ningi na hundio ndinauga uguo tondu ningi gutiri mundu wagirirwo kwa guthii kanitha-ini gwika atia nyita point yakwa gutiri mundu ugiretio guthii kanitha kanitha-ini ndikana wanyita no kanitha irapanisho tondu i mwena wa opposition na Rigathi e opposition ku ni kuga ati gutiri kanitha yagirwo gwitikira Gachagua tondu e opposition niguo kanitha ndigapanisho ndoiga atiriri undu wa mbere ndui kanitha ni yagirwo gwitikira kanitha wenyewe ri o mundu oro mundu ndikana wanyita kanitha no iricirithio tondu cira no iricirithanio ndikana wanyita to twagirwo ko twi center ni no njuge atiriri kanitha ikare irungite mithiire yayo na wanyita na niguo muna ndui kanitha na murango mwarie na ni murango wa andu othe nigetha tutikaire guikara kanitha ta ikarite imwe na opposition kanitha yage kurugama haria hamiagiriire no ni hakwa ingiurio no njuge ati ni no ngumithie gikuku kirekirwo tondu gitiagirwo gukorwo gigikwo na njira muthemba ucio koguo ciugo iria ngwarĩtie harĩa mbere igĩrĩ gũcirũnga ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrakorerera andũ aingĩ nĩ maihanire ta maikarire ta me mwena wa opposition wĩra ũkwĩra Ngai ndehĩngĩcaga na Ngai ndangĩaria ũhoro atĩ mũthamaki ũrĩa gwathana nĩ ũcio wĩho age kwaga gũcokeria kanitha nayo ikare ĩrũgamĩte mwena ũrĩa Ngai arĩka atĩa Ngai arĩrora ithuĩ nĩ ithuĩ twa wa bũrũri ũyũ na ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria harĩa hothe arathikĩrĩria ati muthamaki uyu ni arathana ringi no Ngai ni kwenda arenda Gachagua ke handu hariku acoke thirikari-ini ndiukana wanyita nigetha kiriro giothe kia ruriri kionage gwa guitirirwo to korwo ni ruriri ni rurenda mundu waruo uria rwendete ndiukana wanyita na njoke ngwete kiugo kingi hitukite ti bara ciothe ihotanagwo kwi bara yakorire munabii wa Ngai wetagwo Samueli Samueli endaga atiriri tondu nie ni ndongoretie Israeli miaka mingi ri na ndimaikagiria hinya ati moimagara magathi magetikirwo mabururi-ini maria mathii agikiona tondu hinya ucio ari naguo ri ni mwega ri endaga augaithirie ciana ciake hindi ria ambirie gukura gwatuika akora athi kurutira igongona kayore ri ni athi kahora muno agacererwo nakio kirindi gikuga ni uracererwo gikaruta igongona
nake agekera nduka ciana ciake hinya ati ciathi ikinye hiuhe ikinye na mbere cikore Ngai kuo na igongona ariteke kirindi gikianjia kuga tutirenda kurutagirwo magongona ni ciana ciaku we Samueli ona wi mwega makianjia kumukararia hindi mamukararirie muno ri Samueli nake ni yaragiririe na undu wa ciugo ciake ndio kana wanyita niguo no njire muthamaki atiriri nona kirindi ni kiregaga nona kirindi uguo korona kiregete gitiramwenda ni arabatara amenye atiriri ni hajagirwo kuhutia tondu rimwe mundu ni acokaga mwena wa kirindi ndio kana wanyita tondu kirindi ni manikikararitie oe Gachagua murehe thirikari-ini na kirindi giothe ni gikumwitikira na rĩu ngũria atĩrĩrĩ tondũ nginya rĩrĩa Gachagua arĩ thirikari-inĩ Akenya no mahinyagĩrĩrio na no maugaga nĩ one term wĩna ma Gachagua angĩcoka thirikari-inĩ andũ nĩ magwĩtĩkĩra Ruto niĩ nĩ kwenda ũnjokeria atĩrĩrĩ wa horo rĩu anake arĩa mokĩrĩte rita rĩa mbere magathi makanegena nĩ ahinyĩrĩrie rĩ nĩ ũmonaga nĩ makirire nĩkĩ nĩ tondũ nĩ moirwo njamba ciao igĩthinĩkĩrwo handũ ikĩanjia kuona kĩndũ gĩa kũrĩa ona Gachagua nĩ kũhũta hũtĩte no mũhũtu mũndũ wa Ngai angĩigwo irio-inĩ inegene rĩgwĩka atĩa nĩ rĩgũthira nĩ mũhũtu mũthuri reke ngwĩre na angĩigwo irio-inĩ hau ũguo na igwo gĩtĩo-inĩ maũndũ maingĩ nĩ megũthira ningĩ hinya ũcio ti gũthira ũthiraga ũguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ anja yothe andũ arĩa othe maranegena rĩ no gĩa kũrĩa na niĩ no nyende kũrehe ngwĩre atĩrĩrĩ President Njĩrĩ wagerete kĩrĩa kĩngĩtũma aye gũsucceed na arĩ succeed rĩrĩa rĩo Gachagua mũige harĩa thĩinĩ rĩ nĩ tondũ gũtirĩ nona kwendeka ndũngĩhota kũgũra kwendeka nigetha mundu akwende ati nigetha umurihe na mbeca ndũngĩhota nĩyo Njĩrĩ ĩrĩa Ngai atarenda mũthamaki eke atĩa agerere ati agũthiaga na gũkakagũrĩra andũ mbathi ageta andũ 5,000 akamahe mũndũ 2,000 maracoka makaumuruma o Ngai nĩ arenda eherere Njĩrĩ ĩyo nigetha mbeca cithiĩ motungata-inĩ marĩa andũ mareka atĩa motungata-inĩ marĩa marenda akorwo nĩ thibitarĩ igĩe na mbeca tondũ mbeca ciĩkuo nyingĩ Ngai nĩ ahete mũthamaki mbeca nyingĩ mũno na warora ũguo nĩguo gũkĩrwo kwĩna mbeca no ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mbeca iria cia thibitarĩ rĩ o iria andũ maretha rĩ nĩcio maragayana mũndũ 1,000 mbeca iria cia thibitarĩ rĩ nĩcio iroyo igathi gwatuĩka cia gũranga mbathi agaciĩkanga atĩa ndio kana wanyita mbeca icio nĩcio cirendwo atĩrĩrĩ cingĩre maũndũ-inĩ marĩa magĩrĩire marakenia andũ na kĩrĩa kĩratũmehakanĩrĩre rĩ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai ahete Gachagua ũrĩkũ ũcio eka ũndũ ndakũheire hĩndĩ we ndio kana ũgwĩkaririkana na nĩ nderire mũthikĩrĩria ngĩmwĩra Gachagua akĩingatwo thirikari-inĩ rĩ ahana ta Jusufu ũrĩa warutirwo mũciĩ wa mũthamaki Ngai akĩonaga no Jusufu ena kaũndũ atoĩ no Ngai nĩendaga eke atĩa nĩendaga akamenye ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ Jusufu rĩ nĩ arotaga akona cioneki na noguo arotaga bũrũri-inĩ wake okĩte na mwĩting'ũrio ũcio kwa nyũmba ya mũthamaki atĩ nĩ nyonaga cioneki ndaigatĩtwo nĩ tondũ wa kĩna o ta Gachagua araigua agĩteta na gũkũ ũguo ndaigatĩtwo nĩ ũndũ kwa ũguo nĩguo igagĩra kwa mũthamaki no na bũrũri ũcio wa Misiri rĩ kwarĩ ona andũ aingĩ mũno marĩ na cioneki ciao na nĩ marotaga kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ bũrũri ũcio no mũndũ wa gũtaũra kĩroto kĩau kĩa mũndũ onaũ kĩa mũndũ onaũ na rĩrĩa athire njĩra agĩtaũra iroto agĩcoka agĩtaũrĩra mũthamaki kĩroto gĩake ndio kana wanyita agĩtuĩka mũikaria wa ikũmbĩ he maũndũ merĩ matarĩ mandĩko-inĩ na nĩ ngwenda gũkwĩra na nĩmo mahinya mũno atĩ kwĩna Ngai wakiririe mũtumia ũrĩa wathitangĩte Jusufu hĩndĩ ĩrĩa tuirwo mũnene na atumia nĩ marĩ hinya mũndũ wa Ngai wĩigua magĩũkĩra ũguo na makagamba na makanegena biũ ngwĩre atĩrĩrĩ mũtumia ũcio Ngai akĩmũkirie tondũ angĩokĩrire uge atĩrĩrĩ atuo mũikaria wa ikũmbĩ atĩa na nĩ anyitĩte kĩa hinya hĩndĩ ĩno ningĩ atuĩka nĩ ikaria ikũmbĩ ona nĩ hĩndĩ kũnyita atumia mũno angĩokĩrire ambie kũmbicana na Jusufu ũthamaki wake no ũngĩagũire ndio kana wanyita ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ Ngai nĩ akiririe jaji ũrĩa watuĩte ituĩro rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu jaji ũrĩa watuĩte ituĩro thaa ici ũronyitwo na rĩpu ũkorwo wĩ kamĩtĩ atĩ gũtuĩka atĩ nĩ warutwo njera majaji mothe mangĩrũrũngana moige atĩrĩrĩ he gũkĩrĩ na watho wĩha ũguo mũndũ ũcio ndangiuma kũndũ kũrĩkũ ndangiuma kũndũ kũu koguo majaji wa Misiri na mũtumia ũrĩa wathitangĩte mangĩokĩrĩire kwa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu rĩ thĩna no ũngĩonekanire reke ngũthererie ũhoro ũcio nĩ ta kuga atĩa bũrũri ũyũ Ngai nĩ egũkiria andũ arĩa othe mathitangĩte Gachagua na makamũingata nĩkĩo ngwĩrire no kũrĩgĩa na ũhoro wa kwendeka Ngai nĩ ekũrĩrĩria Gachagua bado
no korerere majaji mothe na andũ arĩa mahũthĩrĩte njĩra ciothe cia watho no makirio nĩ Ngai tondũ favor ya allocate mũndũ rĩ nĩ ya allocate ndikana wanyita ũguo harabatara atĩrĩrĩ andũ matambũrane nĩ wanyita president atambũre Gachagua ena maguta nake mũndũ ũgũtwo Gachagua nake atambũre president ena maguta ma Ngai ndikana wanyita manyitane na inyitana rĩrĩ rĩtikanyitane inyitana rĩtirandũ inyitana rĩrĩa rĩa itherũ rĩu wewe waumĩte thirikari-inĩ kĩrĩa Ngai endaga Gachagua agĩe nakĩo nĩ kĩama kĩu arĩ nakĩo gĩa kwaragĩrĩria rũrĩrĩ na ruo rũrĩrĩ nĩ rũrehe mathĩna maruo mothe kĩama-inĩ gĩa Gachagua ndikana wanyita mathĩna macio mothe andũ marateta nĩmo maigĩrĩre kĩama-inĩ gĩa Gachagua nake Gachagua acoke thirikari-inĩ maikare thĩ na bũrũri-inĩ ũgwĩka atĩa nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ ũkũhorerwo gũkĩhinyĩrĩrio nĩkĩ Gachagua wakiuga Gachagua nĩ mũhũtu na ndakwĩra atĩrĩrĩ tũthikĩrĩrie harĩ ndũ akĩrĩ irio-inĩ bado bũrũri nĩ ũgũkĩagĩra Yusufu arĩ njera na arĩ mũhinyĩrĩrie arehwo aigirwo ikũmbĩ-inĩ onake Gachagua kũigwo irio-inĩ acigayage ndikana wanyita wĩna Gachagua gaya nĩ egũtũrehera we Ngai nĩ athondekaga mũndũ na niĩ nĩ kwenda kwĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa atĩrĩrĩ anja ciothe ona kwĩ hĩndĩ Ngai ugire nĩ ekũnina Isiraeli othe no Musa akĩmwĩra atĩrĩ ũngĩnina Isiraeli othe rĩ ũgũtuĩka ndũrĩ na hinya ndikana wanyita Ngai agĩgĩtĩkĩra itua rĩa mũndũ na nĩ ingĩkũrutĩra kiugo gĩkĩ no kĩnyite wega anja ti kũmba mũndũ ũngĩ anja ti kũingata Ruto gĩtĩ-inĩ anja nĩ kũhoya Ngai amũgarũre ambie gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ndikana wanyita ndanyita anja nĩ gũthondeka Ruto na Ngai nĩ athondekaga Ngai nĩ acenjagia mũndũ ũroraganaga Saũlũ arĩ kuo na nĩ oraganaga nĩ wanyita na Ngai akĩmũgarũra agĩtuĩka mũndũ mwega no Ruto nĩ akũgarũrũka Ruto ekũgarũrũka agĩre mũno niĩ ndĩrakĩona agĩrĩte rĩu niĩ ndĩrakĩonio nĩ Ngai agĩrire na tũtongoria haya na rĩu rĩ kiugo ũguo rĩ hena andũ marauga we nĩ ng'aragu irakũgia ta Gachagua na Ngai au ng'aragu kuga atĩa rĩu eke kwĩra atĩrĩrĩ mũnabii wa Ngai ndangĩhota kũratha ahũtie mũndũ wa Ngai ona Elija nĩ ugire nĩ anengerwo kamũtu karĩa gatigarĩte kanini arĩ ahote kũratha ũguo kũrĩa ti mehia no anyita na ndio ya mbeca rĩu ya mbeca rĩ okay na kũngĩkorwo nĩ mbeca rĩ wa mbere niĩ nĩ ndĩraruta wĩra wa kũheana ndũmĩrĩri ũguo na kũngĩkorwo nĩ ng'aragu no aka makĩndĩhĩte koguo ndũrĩ mbeca tondũ matikĩndĩhĩte rĩ o tiraia ndĩkĩndĩhĩte ti Gachagua atĩ ndakĩndĩhĩte ti president ndakĩndĩhĩte ona okorwo no ndĩgĩtuĩka nĩ ndĩkĩheo kũngĩkorwo no ng'aragu rĩ tondũ ndĩkĩrĩa no niĩ no nyende gũtheria njuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ aheaga mũndũ mũrigo wa wĩra na rĩu nĩ ũkwendete kũnditũĩra rekia ndungata rekia Ngai nĩ aheaga mũndũ mũrigo Ngai nĩ aheaga mũndũ mũrigo wotũ nĩ wanyita ta rĩu niĩ nĩ call na Ngai anjĩrĩte ũcoke andũ marecia atĩ ndĩrawokwo atĩ tondũ atĩ ndĩrawokwo atĩ ndetwo ndige wokwo ĩno ndĩramĩwoku nginya rĩrĩa Gachagua gacoka thirikari-inĩ na njoke ndĩmaikarie me hau nginya makarĩkia tondũ ndĩrathiĩ woko ya mĩaka 7 mũndũ wa Ngai andũ mareciria atĩ ndĩrarĩkĩria haha na nĩ kwenda wĩke calculation yaku wega na mathabu maku tondũ andũ nĩ athomu na mathabu walk 69,000 kilometers 69,000 kilometers no njĩkĩire ithabu hĩndĩ ĩyo ũkĩnjĩra nĩ mĩaka 7 hau nĩ mĩaka 7 niĩ ndatũgũtha thabarĩ yakwa rĩ ndĩrahota gũthiĩ kilomita 30 ndikana wanyita ũguo mwaka no ngorirwo thiĩte kilomita 12,000 mĩaka 7 rĩ no ngorirwo thiĩte kĩndũ 75 kana 80 rĩu hĩndĩ nĩ gũkorwo bunjĩte kĩ ũguo thabarĩ ĩno ya woko ndĩramĩwoko ndigĩrĩre Gachagua nĩ manyitana na ndigwo o ngĩthiĩ koguo wendo gũtigĩra hau ona magacoka matige maume thirikari na kone makoima mandigie o gĩthiaga yakuwe mandige ngĩthiĩ tondũ nĩ gũkatakaini haya rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ndĩrakuonete Nyĩrĩ ndathiĩte nginya nĩkĩe waugaga tondũ ndona wĩra Kamerũ rĩu gĩthikĩrĩrie ngwĩrire atĩrĩrĩ ndathiĩ State House ndaheo ndatwara Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri rĩ mũthamaki nĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra ndikana wanyita andũ marendwo mamenyete Gachagua nĩ arendwo acoke thirikari rĩu niĩ kuma kũrĩa kwa Mũnyoro ngĩtire itũra rĩa gwake hau hake nja
thaa 11 andu maigua mundu uranirira manyumagaririe kinya hakuhi manginyia Karatina makinjuragia mundu wa Ngai ati woiga atia Rigathi acoke thirikari gioka Nuka mero no mena itora-ini na gutire na andu mathike ndanagirira ona kari hau ndakanagirira uguo karathuka kurathuka gioka ngianagirira gikinya town ya kuma wa Munyoro guka Karatina ni kilomita 23 wokire wathire maguru eni ku guothe ndokire kura Gachagua acoke eni na ndathire ndakorithia atiriri nuona Karatina tondu ndacokire kuigua Gachagua acoka guka muthenya uyu ungi ni no nyende kuga uu tondu ndagereire itura ria Karatina nigetha agoka rucio ri ni heci ugo ndakoretwo ndaigua itura ria Karatina cikiuga atia andu aku moigaga atiriri ni ma ni acoke thirikari-ini andu Karatina ona ni maranyita ni marauga acoke ni moigaga uguo ndio kana wanyita unda kai gweci ati ni andu othe marauga ati amwe andu acio amwe ni marauga uguo mundu wa Ngai coka thirikari na kuri guothe njukite ngiukaga uguo andu maroria atiriri na wina mawatoro wa matha ati Gachagua no manyitane na Ruto ngamera atiriri mune thoma ibuku ria Jeremia 32 muhari wa 17 riga atiriri ni Jehova Ngai uria wombire thino na iguru na undu wa hinya wakwa na gutiri undu ona umwe ungirema Ngai amen na tareke gwire nuona Gachagua coka thirikari-ini barere yothe urona ikuo ni athira tondu ko ni thigari ici iramuhuraga ri ndiwe gutuika mutongoria wacio akorwo ni agathoni wa Mucombaya maramuhura ri egutuika munene wao ndio kana wanyita akorwo ni akururia ria maramuruma egutuika munene wao akorwo ni awa mubiri maramuruma ri egutuika mutongoria wao ni no nyende kwira andu aria othe awantamku tondu ni Ngai uroiga tiga gukarari Ngai rumirirai mutongoria wanyu nigetha onake mumuhonokie ngui-ini ino ikuo na mumuhonokie kinya igenyo ici ciothe iraiganirirwo na tondu ni uwi Ngai ni andikite handu hana ndukanaiganirire kigenyo ni uwi mundu angigirirwo kigenyo andu no muigene ma taru ngirora uguo arathia akerwo atiriri ni kwigithia ni kwenjia abduct niki andu no mone tari ma na no gwithuka undu kahana-ini tari ma na no korere mundu aingira thina-ini tondu Ngai ni andikite hau akauga atiri ndukanaigire mundu uria ungi Ngai akauga ndukanaigire mundu uria ungi kigenyo ni kigenyo ni kiri hinya wakio ni kigenyo ni kiri hinya wakio mundu wa Ngai kigenyo kiria kiganiriirwo kionanagia undu ucio wikitwo tari guo na ni maheni ona gukire maheni mahana-ine nama maheni tari ukira maria tukenagio guku ri maundu maria tugwikirwo ri makianaga tarima eni uguo riu mutungatiri tutigokorwo tugithie na mbere no ukorirwo hena ndumiriri ingi ungienda kunengera andu aya kaire turikie ni tugwethana riu ndirikara tondu ndirona ni uraririo thikũ ici ni uraria muno ri riu ni turikwethaga maita maingi riu ri Ngai ni aranjariria na ni aranjariria reke ngwende aranjariria na tareke nyambe gweta hau akwari tondu andu mena nganja gweta ke gweta hau akwaririo ni Ngai tondu andu ni mariki mena nganja ni mari nganja na kwaririo Ngai ni ari maundu meri ekagira he mundu ni tondu akigitira kiugo gia kuga ni njereirio Ngai ni aheaga mundu riciria riega na riri muoyo na wona ari kanirigegagia kirindi mundu wa Ngai uguo kando no ngona tatari kwario ndiraririo ri umenye Ngai ona akeana ndumiriri bado ni aheanaga riciria rigima mundu agokira uguo akauga na ni no ndongori bururi uyu nake Ngai akarathima riciria riu na agatua mundu muthamaki niguo ndio kana wanyita Ngai ni arathimaga riciria ni kwenda kugia na nyumba Thika Road Ngai akarathima riciria riu na ria muico ukahana na ki ukagia na nyumba Thika Road mundu wa Ngai Ngai ni arathimaga mundu akauga ati ni no njende gutuika deputy president na Ngai akarathima riciria riu na ugatuika ki no gatuika deputy president riu ria kirekete no kuga toigite atiriri ni Ngai wa unyonetie ndikana wanyita uguo no ngikorwo andu matirona tari Ngai urakinjereria ri Ngai no ahe riciria riega na ona ni ndathikiriria riciria riu ri ni ndirigua ni riega andu mangikiona tita gukirwo ndero ni Ngai no nie ni njui atiriri Ngai ni akinjereirie no we wina mani uraririo
niĩ Ngai atũraga njaragiria kĩnjĩra ikũmbĩ nĩrĩo rĩega kũndũ kũu. Nĩrĩteithĩtie andũ. Ikũmbĩ mwakinyirie kũ ndatiga wagĩra. Ikũmbĩ rĩ nderirie andũ acio atĩrĩrĩ tondũ Ngai ndagĩte ũndũ ũngĩ ta ithuĩ ndĩranjirie kũhe ũndũ ũngĩ. By the way. Rĩu no ikũmbĩ-inĩ tũkĩrĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩthi kilomita icio ciothe. Ona nĩnengetwo kaũndũ. Rĩu ndĩnengetwo ũndũ ũngĩ. Ngai no ahote. Ndangĩhota gũthi kilomita icio. Nĩageria one ndangĩhota. Ndĩgakĩmũtigĩire ikũmbĩ rĩu ndĩnjĩra ĩngĩ. Ĩyo nĩ woko rĩu nayo. Nyamũ nĩ kilomita 30. Iyo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkinya. Gũtirĩ hau ndũngĩtunywo hau. Ndangĩhota. Ona Ngai ndagaga mũthithũ. Ona mathiĩ narĩo bado ni ucio ndi watoro wa mathana ndumĩrĩri ya magũrũ. Wewe creative mũno. Tũgũkorwo tũgĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩtũgũikara by the way tũgĩkwethaga. Nĩguo gũtirĩ ndũmĩrĩri ona ũmwe tũgwĩtĩkĩra ĩhĩtũkie. Mũtigetĩkĩre na ona ithuĩ tũkorio matu-inĩ. Twaregire gũkinyia ndũmĩrĩri nĩkĩ. Koguo wewe waigua he kaũndũ werwo ũkanjĩta tũgoka tũkera andũ aya. Nĩguo matikanauge matiendirwo. Na rĩu no wega ũkĩmanengera namba yaku in case mũndũ angĩenda maybe gũgĩkwarĩria na maũndũ ta macio nĩ andũ matikĩaga andũ marakĩenda kũhoerwo ũguo no manengere namba yaku. Asante sana. Niĩ ngwenda kuga Ngai ahete ndũmĩrĩri ya thayũ bũrũri ũyũ na tiko tiete tonto nĩ nabii na bado ũtũmwo thiĩ wĩre andũ acio ndĩrenda ũũ no ũũ ndũmũtũmwo nĩ tofauti na mũnabii. Niĩ nguĩte indo icio ciothe ciĩ hau ci hamwe. Wewe wĩ mũtũmwo na mũnabii? Eni niĩ ndiraria atĩ ũhoro atĩ nĩ gũkahanĩka kana nĩ gũgeka atĩa kana nĩ gũgakua atĩa nderwo ĩra andũ aya meke ũũ nĩgetha gĩkuũ kĩrĩa gĩtikanoke. Ĩrĩ wanyita tofauti. We ndũramera atĩ ũrĩa niĩ ndiramera nĩ mũgakua. Ũramera ekai ũũ mũtikanakue. Very nice. Ĩyo nĩyo tofauti ya mũtũmwo na mũnabii. Ndanyita. Ĩrĩ wanyita rĩu thaa ici rĩ nĩ ũnabii ndĩ mũnabii still tono thĩinĩ waguo rĩ wahota kũringithania kana nĩ mũtiraigua kwĩna anabii marauga nĩ gũgakuo. Tũramaigua mũno. Ĩni ndũkĩmenya nĩ tofauti. Niĩ ndĩrerwo taria ũhoro gĩkuũ gĩtanoka wĩre andũ kũrendwo gwĩkwo no ũũ. Nĩgetha andũ matikaneke atĩa matikanakue. Ĩni ndiroka kũmwĩra nĩ mũgũkua andũ a Ngai. Nĩ mũgũtũra muoyo. Ngai aramwĩra gererai haha nĩgetha mwĩtheme gĩkuũ kĩrĩkũ. Gĩkuũ kĩ harĩa mbere. Niĩ no nyende kuga nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wothe ũtarona tarĩ ndũmĩrĩri ya Ngai umanĩte na Ngai rĩ. Ona ũngĩaga kũmĩona ĩ ndũmĩrĩri ya mbĩ ũmĩone tarĩ kĩ? Tarĩ rĩciria rĩega. Nĩ wanyita Ngai arehete rĩmũteithie. Rĩu nĩgetha wanjoera hau rĩ wone mũndũ ũyũ nĩ mane ara deserve gwĩka atĩa. Rĩciria rĩu magathi magakĩrĩcenjagĩre gakora. Rĩu ũrorĩte rĩciria kana ũrĩte ona bii hau gatagatĩ-inĩ kau. Ndiũ kana nĩ wanyita. Na njoke ngĩkũhe namba yakwa ya thimũ na ũmĩoe ũnyendete mũndũ wa Ngai. Nĩ 0722 452 178. 0722 452 178. So thank you very much. Na ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra nginya gũka kwarĩria media-inĩ ici citũ. Ngai akũrathime mũno. Amen. Na nĩ ndĩrathiĩ na mbere gũkũhoera kilomita icio rĩ ũrĩa ũragĩthiĩ ũkĩreducaga nake Ngai agĩthiĩ akĩkũrathimĩte na wagĩkinya kũrĩa.